Atariki mirongo itatu mweri wa kenda mathaini ma miaraho niguo Peter Mwai Mburu aumagarire aciari ake makiuga ni thutha wa kuhurirwo thimu ni arata ake Steven Mutesia Matheka, Morris Mwendo Kilonzo na Steven Butia Lairuka. Ana kesi miraha kindu tha mugwanja agitwo ni arata ake areito ine agithiri ni ahuragirwo thimu ni mutumia akiaririo tha igiri akiuga ni aroka mutumia akiona daroka akimuhurira thimu tha inya amuhurira thimu ni aiguire kwina inegene matiguithanagia aiga ona ni ka message ya mutumire akimwira ni aroka agicoka kumuhurira thimu ri igithie muteja Muthenya uria warumirire ugikiana ugituka matari marasoka ugina ugi kiumia gigithira mweri na riu mieri itatu nithirite mwaina arata ake matari maroneka mwanaka wakwa ndari ngurwe niona mundu ni mwanake muhoredi ndio ruwake na ari arata ota acio matindaga nao acio mamwitire uria itakiuiri mathire ku to matikire moneka Kuma hau, ithe wa Mwai ari na kigiriko kiingi, aratutariria atuire thabari itarathira, ceceni-ini cia borithi, na thibitari-ini gwetha murio, na ciothe itikoretwo na umithio. Nyina ni arwarire, onake ndahotaga kuria. Ta rĩu nĩwona ndangĩhota gũikara haha nĩ athire. Nĩ arwarire. Mũtumia nĩ arwarire onake ũcio uma haha. Nĩwona ndangĩhota gũikara haha nĩ niĩ maratigĩra ũhoro tondũ nĩ maramenya. Matigeota kwari uguo ndiraria gari ino mutheba wa Nissan March niyo irerekana mwaina arata ake mahuthirire na yacokire kuonekana itetwo mwena wa Thome County ine ya Nairobi no mwaina aruna ake matekumenyekana na kuria mari nake mwene gari ino akiuga hatire umwe wa anake aya akomborithetie gari ino na uria akomborithetie gari ni Paul wa Werumiano na onake ni andikithetie ndumiriri kuri borithi Ane vya sawa vijana mahali wako, mi siwezi juu, juu hata siwajui. Mimi ni gari nipeana kwa mtugire tofauti, ambapo sio wala lipotea na gari. Sasa ule anaweza juu hawa vijana, ni ule nilipea gari labda akapeana. Ni anaweza sema hawa ni wakina nani. Na ule moyo nana. Kwa wala tujaonana mpaka saa hii. MCA wara likirega Joseph Karisho ni arathingata ruhonge rwa uthuthuria rwike mitukigwethana na anake aya na munene wa ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Kasarani Vincent Kipkorir ahithuriti ati uthuthuria no urathie na mbere torire waigwa mwana waku oka oyo hau jari kindu kya mbere wita muciari ureyuria atire agirirwo no na athire ku na gacokari kogu gutire wira ukahota kuruta we muciari ona ndo family gutire wira magakorwo makiruta metirire mwana kyoshiriri yagacoka matiramenya ka kuria athire aturaga muoyo ka ndari muoyo no niturahoya thirikari itikire guteithiriria family iyo ni tondu matire na hinya o muthenya wakia family ya Mwai iruthagiriria kihingo-ini iri na mwihoko wa ati ni akahunduka na mucii ngiribotera Inoro TV getu wa Garimaria Wa Mwigana.